Thukuru-inĩ wa Airĩtũ wa Mukumu kaunti-inĩ ya Kakamega arutwo no gũkaya kumana na ruo rũrĩa maragerera kuma rĩrĩa mũrimũ ũtoĩkaine watuthũkire thukuru-inĩ ũcio mũthenya wa kerĩ kiumia kĩhĩtũku. Arutwo makĩria ya 300 makoretwo thibitarĩ-inĩ cia Mukumu Mission na thibitarĩ mũnene wa Kakamega, kũrĩa amwe ao marigitĩtwo na makainũka, ĩndĩ 25 marĩ thibitarĩ, amwe ao makĩhanyũkio wodi-inĩ ya arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ gũtangĩrwo makĩria. We would like to give condolences to the families of those 2 students who have left us, and we want to wish speedy recovery for those ones, like there is one in the ICU and the other ones who are not well, and we just want to sympathize with the parents in these difficult times. Arutwo makoretwo magĩteta gũturwo nĩ nda, gũtahĩka, kũrĩo nĩ mũtwe hamwe na kũigua thiũrũra, gwĩkũrwo maya gũkorwo mararĩire irio irĩ na thumu kana kũnyua maĩ marĩ na gĩko. Gũkĩrĩ ũguo thukuru nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda, aciari makĩũrio kũinũkia ciana nginya ũthuthuria ũrĩke. And so we've agreed that we are going to suspend learning for some time as we address the key issues that we strongly believe have led us to this. Kaunti-inĩ ya Naikuru, famĩlĩ ya Wendi Oyugi, umwe wa arutwo arĩa makuĩte mekinyĩtie nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Umash, kũrĩa mĩhang'o ya ũthuthuria wa mwĩrĩ ĩtabanĩtio. What we have found is dehydration. Dehydration ni ile wakati mtu anapoteza maji kwa mwili. That was very prominent. The other thing is that the stomach contained blood. We just talked over the phone at night on Thursday night. She told me she's fine and she's feeling weak, but she was good. We just talked, and then in the morning she just collapsed and just died. Na kuona rĩrĩtirita rĩa mbere iguĩroneka thukuru-inĩ ũyũ, atongoria kaunti ya Kakamega marenda ũthuthuria ũtabanio na kinyi gũthũrima nĩkĩ kĩracũngĩrĩria mĩtuthũko ya mĩrimũ ya mahinda kwa mahinda thukuru-inĩ ũcio. Mwaka mũhĩtũku arutwo erĩ nĩ makuire magĩkwĩrwo kũragwo nĩ mũrimũ wa malaria. This is not the first time. It happened last year, the same pattern. You are from the media, you are the same who reported. It has repeated itself. Very regrettable. I am here with the Directorate of Quality Assurance. They investigated the issue last year, made findings, made recommendations, but those findings were not acted upon, and this is why this has recurred. In short, I'm saying it is failure of the administration. Hii ni shule yenye tunajivunia miaka mingi, na sisi tunasema tukiwa hapa na seneta, haraka iwezekanavyo tunataka hii shule irudi vile ilikuwa, na watoto wakienda nyumbani wafungue mapema baada ya haya mambo yote kuwa addressed. Athuthuria kuma rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩrimũ Kĩamũri nĩ makinyĩtie thukuru-inĩ ũcio wa Mukumu na kwambĩka ũthuthuria wa kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũtuthũko wa mũrimũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.